Thieya wa kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mahotometie mĩhang'o ĩtiganĩte na icigo imwe cia ũmbunge wadi na kaunti gũtigwo itarĩ na masenators, ambunge na MCAs. Akiaria arĩ kanitha-inĩ wa gatoreki wa Chebukwa kaunti-inĩ ya Bungoma, Spika wa bunge Moses Wetangula nĩ orĩtie mĩhang'o ya ũmbi wa kamĩtĩ njerũ ya IEBC ũteng'erio, akiuga kũrĩ na maũndũ marũgamĩte kuona gũtirĩ na makamishina na kuma aikari a icigo iria itarĩ na arũgamĩrĩri kĩhoto kĩao gĩa gũkorwo na macirĩrĩri bunge-inĩ cia kaunti, senate na bunge ya gĩbũrũri. The country cannot go to the next elections without boundary review, without boundary delimitation, and without holding by-elections of the constituencies that are already vacant, either by way of resignation, death, or court processes. We also have many wards that have got vacancies that need to have by-elections. And as you know, the Supreme Court has directed that IEBC means commissioners and not the secretariat. Mateta o tamaya nĩ maikĩtio nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ, ikiuga wagi wa makamishina a kũramata kamĩtĩ ya IEBC nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na gũthararia maũndũ matiganĩte, makĩgweta ũgai wa mĩhaka werũ tondũ ũbatiĩ gũkorwo kinyanĩirio na IEBC nĩyo ĩbatiĩ kũheana mwerekera. Constitutionally provided timelines for a review of the names and boundaries of constituencies lapsed in March 2024, which is the 12-year outer limit required by the Constitution. A national conversation on the state of delimitation of electoral boundaries should be convened between citizens and duty bearers. There is need to move with speed to effect the necessary changes envisaged in the NADCO report. Ihinda-inĩ o rĩu Wetangula nĩ orĩtie mũcirithania mũnene gũtigĩrĩra macira mothe marĩa mahandĩtwo magoti-inĩ magĩkuruhania IEBC nĩ matuithanio nĩguo kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩngĩyumĩria harĩ ũmbi wa kamĩtĩ njerũ. Those who have been making challenges in court to stall the process of having a selection panel for IEBC, to rethink their minds and give way for this noble cause. I also want to appeal to the Chief Justice that all the cases that are in court legitimately challenging this process, please fast track them, give them priority so that we can be able to finish them and have an IEBC in place. Na ciĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mathomo ma university, Wetangula nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gũturanĩrwo hamwe kwa mbeca ciothe ciĩgiĩ mathomo, ũndũ ũrĩa ũgũteithia harĩ gũkinyanĩria mathomo matarĩ marĩhi kuma thukuru cia mũthingi nginyagia university kũrĩ arutwo othe gũkũ bũrũri-inĩ. The need to consolidate resources on education, particularly management of our public bursaries. All public resources that are disbursed through too many channels. Maya mokĩte rĩrĩ bunge yetereirwo gũcokereria kuma rutha ndereti ĩgiĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ ya IEBC ĩgĩtanywo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.